Ĩrĩ ta mĩeri 12 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, gĩtama kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩambĩtie kwarĩrwo. Ĩrĩ kaunti ĩmwe gatagatĩ wa bũrũri, kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na icigo inya cia ũmbunge. Icigo icio nĩ hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, Ndia, Mwea ũndũ ũmwe na Kirinyaga ya gatagatĩ. Na icigo icio cirĩ na aikia a kura makĩria ma 250,000. Joseph Ndathi nĩwe ngavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wake gũthurwo mwaka-inĩ wa 2013. Kuma twathurwo tũna mĩaka 3 na rĩu tũringatũra mwaka wa kana nĩ tũrera tũkuma thĩinĩ wa ndũi arĩa matũraga kuo kuma twabeo wĩyathi Kĩrĩnyaga gũtirĩ ũrĩ warutwo mwega ũngiuga atĩ nĩ wa gũteithia mũingĩ tondũ ũmũthĩ gũtirĩ factory tũngĩtĩra. Mbeca cia kũruta mawĩra Kĩrĩnyaga citikoretwo cikĩruta mawĩra yet andũ no makoretwo makĩrĩhwo. Niĩ no ndigwo nĩ project ĩrĩkũ ingĩ associate na county government. Kaunti-inĩ ĩno ũteti wĩrĩkanaga kũgayũkana gatagatĩ ga icigo cia Mwea na Gĩcũgũ. Maũndũ marĩa mekĩtwo manini magatuĩka over exaggerated in terms of costing. Ithuĩ tũrĩ andũ makaga, we do construction, magatuĩka exaggerated na tũmaũndũ tũu tũnini tũgakorwo no tũnini, they are very few, you cannot get value for money for the little things that are, maũndũ marĩa manini mekĩtwo. Nĩ atĩ kuma twathurirwo mwaka wa 2013, 2014 na 2015, Kĩrĩnyaga ndũrĩigua kwĩna inegene ona rĩmwe. Inegene rĩrĩ rĩoimire kũ? Ningĩ ĩrĩ na ajumbe 20 a gũthurwo mbunge-inĩ ya kaunti na 9 a kwamũrwo. Na ica ikuhĩ atano ao nĩ makoretwo makĩĩgiritania na mũteti wa Ngũyũ Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũrerĩkana gũthĩgia gĩtĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo. Na mareberirie mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ngwĩciria ngwĩciria kũrĩa marathire nĩ kũrathĩnjirwe ng'ombe noru gũkĩra kũrĩa meciragia. Nĩkuo aragĩtia gĩtĩ kĩa women rep na agetia kĩa ngavana tondũ akĩrũa na ngavana na acoka na arakĩrũa na women rep ũrĩa maragĩtia na maragĩcindana nake. Andũ nĩmo makoragwo na the last say na mangĩrora mone nĩ njiganĩte bau ĩ, well nĩ ngũkorwo ngĩ consult, nĩ ngũmenya nĩ ngwaranĩria namo, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Na arĩra kĩa women rep ũrĩa twĩgagua tondũ akiuga no mĩkĩre yake ya maũndũ ti ta kĩarenda nĩ ta karenda gĩtĩ kĩnene gũkĩra kĩu no nĩ gatũgĩetererete agĩũke auge. Marenda itĩ cia ngavana no maroka mebithĩte. Ajumbe acio atano macũngĩrĩirie kwamũrithio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ona gũtuĩka nĩ makoretwo magĩtetia ikinya rĩu rĩa mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo. Ĩno tũruga nĩ strategy ya siasa, andũ kũgeria gũthũkĩria ngavana rĩtwa magĩciria nĩ mekũrete ngavana wao agathurwa. Kũingĩrĩra wĩra wa ngavana na kũruta wĩra wa ngavana nĩ maũndũ erĩ different. Njugaga gũtĩ mũndũ ũgwĩkarĩra gatĩ ũkĩova ng'ũranu ũkirĩte o ũgũkita gĩtono. Igeria rĩa kĩama gĩa TNA ica ikuhĩ gũtuithania ndũgamano ĩyo rĩtiakinyanĩirie thutha wa mũcemanio ũcio kwagagio nĩ nyanake. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa TNA gũkũ bũrũri-inĩ Onyango Oloo nĩandĩkĩire mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ akĩenda ajumbe acio gũcokio kamĩtĩ-inĩ icio. Nĩ njũĩ nĩ mbeca mathingatĩtie tondũ ũrugarĩ ũrĩa menau wa kĩmbeca menau na nĩ maronania. Wangui Ngirici akoretwo akĩambĩka mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana gwakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti. Andũ acu nĩ kuona monete kana magakorwo mate satisfied na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kwao, na mageria maybe kwĩyarĩrĩria magakora gũtirĩ mũndũ aramĩigua, kwoguo makona atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mangĩka nĩ kwaria in the open tondũ nĩ maremene kwarĩria kũ mbunge. Governor ndarĩ na MCAs 23, aca, no kwaria araria tondũ ona andũ arĩa merĩga gũcaina tũrutwo matiarĩ 23, marĩ 17 na twĩna ũira. Gũkinyĩria rĩu no Gavana Joseph Ndathi, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ na mũnini wa Gavana Julius Njiri arĩa meyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana mwaka tũrorete. Mwaka ũkĩte nĩ kandĩkwo mũno ĩĩ na ndirĩ na nganja ngoro-inĩ yakwa gati gakwa no ndĩrathurwo. Minista wa tene Anne Mũmbi Waigũrũ onake nĩerĩga kuga atĩ etereire uge wa aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga mbere ya gũkinyanĩria itua rĩa kana nĩekũrũgama gĩturwa kĩa ũgavana. Mbeca iria ciũkĩte gũkũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga county from national government to the county government is over 10 billion. So at least nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona at least 4 billion ona tũkiugaga kwĩna wage bill cirutĩte wĩra but tũtionete mbeca ta ici irutĩte wĩra. Ona barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Amerika Robinson Njeru Gĩthae arĩ ũmwe wa arĩa mahũranĩire gĩturwa kĩu mwaka-inĩ wa 2013 onake nĩakoretwo akĩgweterwo gĩturwa kĩu. Erĩ acio maya gũtharũria gĩtama kĩu kũngĩkinyanĩra atĩ nĩmekũhũranĩra gĩturwa kĩu. Tũtirĩ na ngavana witũ wa 2017 na nĩ tũĩ andũ nĩ maraikara thĩ nĩ mekuga. Ona ũyũ eku ngavana tika twĩna ũru nake, korwo no arutĩre andũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kanua gaka karauga ngavana ndararuta wĩra, noko gakoiga ngavana nĩ araruta wĩra. Mũnini wa ngavana kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Julius Njeri ndakoretwo agĩkinyithia ngavana Ndathi thĩ, rĩu agĩtanywo kũng'ethanĩra nake mwaka ũkĩte. Ngucanio gatagatĩ ka erĩ acio yakĩrĩirie thutha wa mũnini wa ngavana kuga atĩ we ndarĩ wĩra akoretwo akĩruta, kuona atĩ wĩra wothe woirwo nĩ ngavana Ndathi. Na ndĩkoragwo na maguta no maguta mekuo mbanjeti-inĩ ona bena mũndũ ũbingĩire akauga gakari kau koneka bau gatikabewe ndũĩ. Deputy nĩ njũĩ ngaruta Mwea kũrĩa oimĩte no tũtigakorwo nake ngakorwo na mũndũ ũngĩ. Na gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩtigĩtie o mwaka ũmwe aikia a kura makĩria ma 250,000 hamwe na mangĩ magakorwo magĩthũrima nĩ wĩra ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mbere yao gũtua itua. We no uge kũrĩa ũkwenda kuga ona no ũrumane kũrĩa ũkwenda kũrumana no ũkĩmenye ithuĩ tũrĩ aingĩ o kũrĩa wathiĩ tũrĩ o kuo wathiĩ kũrĩa kũngĩ tũrĩ o kuo tũrĩ aingĩ kũmakĩra. Nĩ twarĩirie mbunge mũno, tũgĩthondeka mbunge macinani ya gũthiĩ kũrĩa kwĩ Wanjikũ na tũkĩarĩria andũ no ngavana no wagiririe andũ ake gũthiĩ kũ attend mbunge macinani. Ũcio ũngĩ arona ta ndĩrĩ ngĩruta wĩra wake ndoke ake nake irathi cingĩ igĩrĩ tondũ nĩ mũbe mandate nĩ constitution ya kũruta wĩra ũrĩkũ ndagakiuge nĩ arutĩrwo wĩra wake. My record speak for itself in Kirinyaga Central. Ĩtigarĩte o ta mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, gĩtama nĩ kĩambĩtie kwarĩrwo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, to gĩturwa-inĩ kĩa ũngavana no nginyagia iturwa ingĩ kaunti-inĩ ĩno, na arĩa magatuithania nĩ aikia a kura kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.